Maria tukuhaririirie inoro miaraho. Between 15 and 20 billion shillings from the National Infrastructure Fund will go to financing the seed money for the expansion of Jomo Kenyatta International Airport. Waramia wa kiharo kia JKIA gwikirwo thinga thutha wa president gwikira kirore watho wa kigina kia waki. Ni turamonita makiria ma nyumba 3,000 aria bureno ingithie kwenderea gwira enderea. Red Cross kuga andu 3,000 mari hatikaini ya mwaraho gatagati ga bururi. Na aikari ara ithaki na ngofu kumudia nduthi cia aici a mahiu mwena ucio. Shehadete wega tha mugwanja nota mutugo ni ithari ya ukurehera mohoro maria andikitwo mohoro marathie na mbere kuhaririria o hamwe na kumatha kuma miena itiganite ya bururi. Na leo tukianjira mohoro maitu ni njitao Kate Muthoni na tukwanjira na maria marathie na mbere kwiyumbiria kuria President William Ruto ni ekirite kirore watho wa waki uria ukuhotithia thirikari gutabania miako ya mafarabara, reri, iharo cia ndege, demu gatagati-ini ka miako ingi. Kigina kiu gitanyitwo gukorwo kirigia trilioni 5 na gigutanyo gukuria bururi makiria. Aikiaria ari thingiraini wa iregi thutha wa gwikira watho ucio kirore. President augite mufango wa mbere uria ugutafanio ni kugacirithio gwa kiharo kia ndege kia Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta International Airport will be the first major project financed through this new model of financing under the National Infrastructure Fund. Just so that you know, and again, it looks too exact to be real, we just announced the contract for the expansion of Jomo Kenyatta International Airport. Between 15 and 20 billion shillings from the National Infrastructure Fund, from the proceeds of the Kenya Pipeline IPO, will go to financing the seed money for the expansion of Jomo Kenyatta International Airport. We will put in our 15 or 20 billion, pension funds, insurance companies, other collectives. You have the opportunity to invest. Na ritu kimurika maria marathie na mbere kwiyumiria bururi-ini ruhonge rwa Red Cross county-ini 8 cia gitaru gia gatagati irugite nicio iri hatikaini iria ni hamwe na Meru, Tharaka Nithi, Laikipia, Nyeri, Murang'a, Kiambu, Kirinyaga o hamwe na Isiolo. Rugite micii 48 nicio igumirwo ni mwaraho gukinyiria riu. Ruhonge ruru rukerekereria ndumiriri county-ini ya Nyeri. Rugite matura mamwe mari Muru, Mwea, Gatuanyaga, Mukuroi-ini na Murang'a aikari mafatie kwihuga mwaraho riri county cia Laikipia na Tharaka Nithi na kuo maroro mang'aragu mathiete na mbere kwihiriria. Reke tunyitane na mwandiki witũ kuma Nyeri Kamau Mwangi atutaririe makiria. Gitaro kia gatagati kia Central Region mwena wa drought ni tukoretwo na andu kana family makiria ma 55 ngiri aria makoretwo affected miena ya Laikipia na Tharaka Nithi. Acio ni makoretwo maringigite muno ni uhoro ucio. No ona tugithiaga uguo kwambiriria mweri wa 2 hau ni turambiririe kuona mbura na mbura eno irathie kiingihaga na ni tukoretwo na family makiria ma 48 aria makoretwo directly affected ni mbura eno na gugakorwo ona marui maitu magakorwo maihurite muno na tugakorwo na cases cia andu gukuo ni mai na ona biashara ta mwena wa Meru turari na biashara 18
iria cira-affectirwo ni storm ruhuho runene na rurahota kuma affect. Mwena wa Kiambu muthenya wa ira ni turari na family 20 mwena wa Gatwanyaga aria onao marakorirwo displaced ni undu wa mbura ino. Koguo mwena wa Mwikuru-ini ni turarora uhoro wa mudslide, ona Tharaka Nithi areas turarora uhoro wa mudslides. Mwena wa Limuru, mwena wa Githurai, code also ni area ria turamonitor. Mwena wa Mwea, of course kwanza town ici cikoretwo muno hakuhi na rui Fiba, Sagana, area ya Makima ona kuu ni gukoragwo na flooding muno. Riu ni tureka a lot of risk communication tukariria andu makahota ku move. Na ona tugikaga mapping iyo hamwe na volunteers aitu ni turamonitor makiria ma nyumba 3,000 aria mbura ino ingithie kwenderea gwira enderea mahota gukorwo affected. Turahoya muingi he messages turatuma, wona message iyo pay attention to it. Mwero move to areas iria ciena safety, mwitikire gwathika niguo to reduce the dangers that will come to it. Tugetigana icio cia mwara ho tumurike ciĩgiĩ ũrĩmi kũrĩa mendekithia makũrĩhagia arĩmi a iria igoti rĩa ciringi 2 o harĩ lita ya iria marĩa marĩ watho-inĩ wa kĩgĩna wa kaunti ya Kiambu wa mwaka wa 2025 na 2026 nĩ matũngĩtio ũregani. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcoba rĩu akĩyumĩria na kuga nĩ akũregana namo, akiuga thengia wa arĩmi aya kuma Gĩthũngũri gũkorwo magĩcagĩra igoti nene thirikari-inĩ nene na ya Kiambu matikoretwo makiona motungata ta ma barabara njega kumana kuri thirikari ya Gavana Kimani Wamatangi, undu uria uramatanga urimi-ini wao. Mwandiki witũ Werũ wa Mwangi no twarire riboti ino. Watho wa thirikari ya kaunti ya Kiambu kuongerera arĩmi a iria igoti rĩa ciringi 2 thĩinĩ wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2025-2026 nĩ ũtũngĩtio igũtha thutha wa arĩmi amwe gũthiĩ igoti-inĩ. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcoba akiuga atĩ nĩ areganĩte na rĩendekithia rĩrĩ, amwe aikari a Gĩthũngũri matikoretwo makiamũkĩra motungata ma waki wa barabara cia matũra iria cirĩ rungu rwa kaunti ya Kiambu, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũmacũngĩrĩria hathara ũrĩmi-inĩ wao. Wamatangi kũhĩtũkĩra proposal yaku ya kĩmbeca ya mwaka wa 2025-2026 ũroigire ũrenda kuongerera levy kana igoti kũrĩ arĩmi othe a iria a Gĩthũngũri na Gatũndũ na Kiambu yothe handũ ya rũma, na ũrenda ciringi 2 o lita ya iria rĩa arĩmi a Gĩthũngũri. Wamatangi tũrakũhe ciringi 2 o lita cia iria ritũ, ũtwĩkĩire atĩa? Nĩkĩ ũtwĩkĩire arĩmi a iria? Nĩ ũtũhete thara tukahanda? Nĩ ũheanaga makorobia na ũkaheana indo iria ingĩ, ũregete gũtũrehera thara ũrĩa wa protein nĩkĩ tukahanda? Wa Mũcoba augĩte atĩ ona thengia ya thirikari nene gũkorwo igĩtũma mbeca cia barabara cia matũra kũrĩ kaunti ya Kiambu o mwaka, barabara nyingĩ cia matũra cikoretwo cirĩ thĩna mũtheri. Gavana tiga gũthaka siasa ya iria na nĩ twagũkania na ndagũkania ta MP mũrĩmi wa iria, tondũ ndĩ mũrĩmi wa iria rĩingĩ na ndũgamĩrĩire arĩmi a iria. Nĩkĩ kĩratũma njuge ũguo? Ndagĩka ĩno nĩ kũroira. Ũngĩrora andũ a Gĩthũngũri maranegena nĩ tũbarabara twa matũra. Niĩ ndĩraka ici nene cia thirikari nene iria ndĩrekĩra rami, na niĩ barabara yothe ya thirikari nene ya rami ndĩtayarĩ kũigĩrĩrwo mũrigo wa barabara icio. No Wamatangi nĩ atige gũthaka siasa cia gũtinda akiuga barabara nĩ ya thirikari nene, na gũtirĩ ona itata rĩa rami kuma rĩrĩa Wamatangi wathurirwo wĩ gavana ũrĩ watwĩkĩrĩra kamũbutĩti kamwe kana kabarabara kamwe ũgĩkĩra itata rĩa rami. No korwo nĩ ndĩrahenania rĩ, ũheagwo 900 million per year gavana nigetha wĩkĩrĩre andũ Kaburo, wĩkĩrĩre andũ Maramu na wĩkĩrĩre andũ rami. Tuonie nĩ rami cigana kana Kaburo cigana wĩkĩrĩte Gĩthũngũri kuma rĩrĩa wathurirwo mĩaka 3. Mwamũkĩte rĩrĩ arĩmi amwe mwena wa Gĩthũngũri mathiĩte igoti-inĩ kũbinga watho ũyũ ũtananjia kũrutithio wĩra, makiuga atĩ ũngĩrutithio wĩra nĩ ũkũmatũngia igũtha inene. Cost of production tuge ĩrĩ igũrũ na thirikari ĩngĩtũrora particularly mwena-inĩ wa magoti, kũu no kũtũngĩteithĩkĩra tuhote kũ reduce cost ya production na tuhote gũtigia kĩndũ kĩnene nene tũngĩikĩria mũrĩmi. No tũkene thirikari kĩgũithia igoti rĩa mwena wa irio, tondũ irio kũringana na ũrĩa tũrenderio matuka-inĩ ci igũrũ mũno na tũtikoretwo tukihota kũgũra irio iria ciagĩrĩire kũringana na quality. Gũkĩrĩ ũguo Gathoni augĩte egũkorwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtetera arĩmi kumana na kuongererwo magoti arĩ nĩ thirikari nene
kana thirikari cia matura. Niĩ nĩ ngũnyitanĩra na arĩmi arĩa manyitanĩte magathiĩ igoti-inĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩ twarĩtwo igoti-inĩ nĩ arĩmi a Kiambu makĩria mũno a Gĩthũngũri. Arĩmi nĩ ngũmũsapoti tũthiĩ igoti-inĩ tũrũgamie wa matangi ndakae gwĩkĩra ona ndururu igũrũ rĩa magoti marĩa already tũrarĩha magoti tuonete kĩ nĩkĩ tuonete Gĩthũngũri. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Weru wa Mwangi. Thegio Weru wa Mwangi nĩ riboti ĩyo. Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja nĩ eyumĩrĩtie kũrũmĩrĩra hathara ya mũiyũro ĩrĩa ĩreyumĩririe kaunti-inĩ mũthia wa kiumia, akiuga kĩũndũ gĩkĩ kĩraruta wĩira wa bata wa wĩiguano ũrĩa agĩte naguo na thirikari nene nĩguo kũgacĩrithia motungata ma bata mũciĩ-inĩ mũnene wa bũrũri, akĩruta mũkana wa kweheria mĩako yothe ĩrĩa ĩrĩ ndera-inĩ cia njũĩ na njĩra-inĩ cia maĩ. Augĩte tiga thirikari yarutũrũrire arĩa makĩte ndera-inĩ cia rũĩ rwa Nairobi, ikuũ iria ironekanire kumana na mũiyũro ũyũ ingĩrarĩ nyingĩ makĩria ya ũrĩa irĩ. Wangũi wa Mwangi nĩ riboti ĩno makĩria. Makiria ma mathaa 72 thutha wa munĩko wa mũiyũro kũhũra mũciĩ mũnene wa Nairobi, Gavana Johnson Sakaja nĩonekete rita rĩa mbere ceceni-inĩ ya Citizen TV ũtukũ wa mũthenya wa kiumia akiuga ona atekuoneka akoretwo o wĩra-inĩ. I've been with my teams. We've been all over all the 17 sub-counties. And sometimes when I myself appear, when there's a rescue, the focus shifts. You know, I'm not a firefighter. I'm not somebody to... Why would I make it more difficult for those officers who are working? And they're doing a good job. And there are many of them. Jeff, if you ask the Minister of Public Service, if you ask the NDOC, we've been on constant communication. My teams, yesterday we met with the Kura people, the Urban Roads Authority, the, KENHA, National Highways Authority. Arauga ona agikuaga mũrigo ta mũtongoria wa Nairobi kumwe gwa kũrĩa mathĩna maya makirĩte gũtirĩ rungu rwa ũrũgamĩrĩri wake, na nĩkĩo tuĩte itua rĩa kũnyitana na thirikari nene ũiguano-inĩ wa kwagĩria Nairobi na kũmĩhe ũtungata ũratwarana na gĩkĩro kĩa mũciĩ mũnene. Areas severely affected. Uhuru Highway, Westlands Roundabout, TRM, Mbagathi Way, Mombasa Road, South Sea, Thika Super Highway, Enterprise Road, Langata Road, Jogoo Road, Lunga. If I decide to say, oh, those are roads under Kura and KENHA, and I do nothing about it, then who provides leadership? Yes, those roads are not under the county, but the county has leadership. You know, the budget for those roads, for their storm drains, for their expansion, to make sure they're unclogged. They even contractors who on performance contracts are not with us as a county. Akihinyĩrĩria atĩ no nginya mĩako yothe ĩrĩ kũrĩa gũtabatie ta njĩra-inĩ cia maĩ na gũkuhĩ na njũĩ yehere. Augĩte tiga thirikari yarutũrũrĩtie andũ gũkuhĩ na njũĩ, ngero ĩrĩa ĩraumanire na mũiyũro ũyũ ĩngĩrĩ njũru makĩria. If we hadn't moved those who were on Nairobi River and Ngong River last year, the numbers would have been far worse. It would have been crazy. Really? Yes. And that's why we're insisting on that 60-meter riparian. A lot of it has been done. People are asking, why have we done it only on the lower level? Kileleshwa, Lavington, all the way up. We're coming. We have to do it. Kũringana nake thĩna mũnene ũrĩa wĩho nĩ gũkorwo thengia wa ũingĩ wa andũ arĩa marĩ Nairobi tũikarĩire oro mĩtaratara na mĩbango ĩrĩa yarĩirwo mĩaka-inĩ ya tene na ndĩrĩ yandandũrwo. I'm glad that people can now see that yes, the city is growing. We're dealing with a generational infrastructure deficit, drainage built for 500,000 people, you know, planning, and development control for a smaller city than we have today. But the reality is we can't just whine, we have to do it. No thengia wa mĩbango ĩrĩa thirikari ĩrarĩra, Gavana Sakaja arauga nĩ mũrigo wa o mũndũ gũtigĩrĩra nĩ areka ũrĩa kwagĩrĩire na mũno ũhoro-inĩ wa gũte gĩko. Fired 4,500 Green Army who are out there and clogging every single day, but who dumps in those, drains? Who is littering in those drains? We provided bins, but you'll still see there's a responsibility that all of us must bear. But we'll sort it out once and for all. You know, we must be the generation that sorts out the problem. Akĩregana na ũhoro atĩ nĩaremetwo nĩ gũtereba Nairobi, Gavana Sakaja augĩte thĩna mũnene ũrĩa ũmũremereire nĩ wagi wa kĩgĩna kĩiganu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.
Na tugithi na mbere kamiti ya hamwe ya thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩrĩa ĩrateithia gũkinyanĩria ũthuthuria wa wĩra ũrĩa President William Ruto na Governor Johnson Sakaja mekiranĩire kĩrore nĩ yanjĩtie cikaro ciayo. Kamiti ĩyo yanjĩrĩirie cikaro icio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndereti nene arĩ kũng'ethanĩra na ũgwati wa ngero ya mwaraho ĩrĩa ĩgũmĩire Nairobi kumana na juma hĩtũki. Kamiti ĩno nĩ ĩtanyĩtwo gũtarĩria kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte. Riboti ĩno nĩ ũkoragwo gũkinyĩra ihinda rĩtarĩ kũraya. Tũthiĩ twambe tũmũrĩke riboti ĩngĩ. Arutani, aciari na arutwo a thukuru wa St Teresa itũra-inĩ rĩa Ngea wadi-inĩ ya Nyandũma kũu nĩ gĩcigo-inĩ kĩa Rari nĩ maraikara na hahũ wa kũmomokerwo nĩ irathi kuona rũthingo nĩ rũmomokete thutha wa aki a barabara kwenja rũthingo rũu makĩria wa ũrĩa gũbatiĩ. Kona igeria rĩa kũria mwene kandarathi ũyũ amakĩre rũthingo rũrũ nĩ rĩringĩte ihiga. Rĩu maroria atongoria makĩria mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ gwĩka mĩtũkĩ kũmateithĩrĩria. Bara igetũka gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe tũtigĩirio, ona aruti aitũ a wĩra twageria kũmathamia kũmeheria tũtũrona nginya na nyũmba nĩ ikũgwa. Gũkũ mbere ĩyo tũtirarĩ na thĩna, no kuma hĩndĩ ĩrĩa barabara ĩno yanjirie gũthondekwo thĩna witũ wanjirie hau, na koguo no tuge ti mbura na tikĩ nĩ arĩa menjire barabara ĩno magĩthondeka nĩo matũmĩte kũhana ũguo, na tondũ ndamerĩte matikahambe igũrũ mũno ũguo ũrona rũgĩka rũhana na magĩthiĩ na mbere na tĩri tũtiũĩ kũrĩa matwarire. Nĩ tũkinyĩte mũico kwa sababu ciana ta iria ireka kĩgeranio kĩa grade 9 na grade 6 twĩna concern tondũ tũroria megũthomera kũ thingo cia momoko ũguo, na thutha wa kũmomoka rĩ thingo icio tũgũkinyĩra irathi o ta ũrĩa mũrona irathi cicio cia gũkinyĩrwo ona gũtirĩ bathi kana ngari ĩngĩingĩra cukuru nĩ tondũ thingo nĩ imomokete. Development ya barabara ĩno nĩ kĩndũ tũretereire mũno ona kono ĩrĩke rũciũ, no hihi nĩ ũndũ wa weather na hihi na weather tũtingĩũrania nayo mũno, no kĩrĩa tũngĩũria tũtekũhutia maũndũ maingĩ nĩ twakĩrwo retaining wall nĩgetha ĩhote gũcunga kanitha na thukuru witũ nĩgetha rũthingo rwa barabara rũtikamomoke. Thirikari nĩ thingatĩtwo kũhĩka ũheani wa bataraitha ya kũhanda kũrĩ arĩmi nĩguo kũmahotithia kũrika mĩgũnda-inĩ na kwĩtana na kĩmera kĩa mwaka ũyũ rĩrĩ mbura ĩtĩkĩrĩte kũringana. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ mũingĩ na atongoria gĩcigo-inĩ kĩa Bahati hĩndĩ ya ũheani wa bataraitha kũrĩ arĩmi makĩria ma 3,000 gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Robert Wamaina mwandĩki witũ kuma Naikuru nĩwe na riboti ĩno makĩria. Tuangalie mambo mawili, masomo na ukulima. Itũra-inĩ rĩa Kĩamaina gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati gũkũ Naikuru nĩkuo arĩmi makĩria ma 3,000 mahetwo bataraitha ya kũhanda. O mũrĩmi akĩinũkia kilo 5 ndeto ĩrĩa maugĩte makoretwo magĩeterera bataraitha ya thirikari na ndĩigana kũmakinyĩra. Bataraitha gũtirĩ, twendete bataraitha nginya taũni nginya kĩrĩa kinya kũrĩa taũni ĩkoragwo na gũtirĩ bataraitha. No ĩyo ya thirikari ya 200 ya 2,500 ti nginyu. Torero no iroka na mbura no kurera ura. Bado tutihandite tondu tutirarĩ na bataraitha ya kũhanda na tutirahotete kwĩgũrĩra bataraitha nĩ ũrĩa ĩna goro nduka-inĩ, na kĩo tũracokia ngatho mũno gũkũ kwa Mandabi nĩ ũndũ wa kĩrĩa twateithĩka nakĩo. Nĩ kumana na thĩna ũyũ thirikari rĩu ĩthingatĩtwo kũheana thumu wa kũhanda kũrĩ arĩmi mwena wa Bahati mamũkĩrĩte ũteithio wa bataraitha ĩno kuma kũrĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ kĩa gĩthirikari. Ngũria thirikari ya bũrũri ũyũ witũ ĩhote kũrora andũ ao mũno nĩ ũndũ wa ũrĩmi, tondũ ũrĩmi nĩguo ũhonagia andũ a Kenya aya. Nĩmona nĩ igeria gũkinyia bataraitha ĩno gũkũ mashinani o handũ nĩgetha tũhote gwĩka atĩa kũhota gũteithia arĩmi aitũ. Mĩgũnda nĩ tũraharĩrĩirie tũgakorwo tũtarĩ na fertilizer, no Mandabi nĩ atũhe fertilizer nĩ tũgũthiĩ kũhanda ona gũtuĩka mbura nĩ ĩringĩte. Na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa mũjumbe ũyũ witũ gũtwĩta haha atũhe fertilizer
tuthie tukahanda. Aria mamukirite bataraitha ino makigathiriria ikinya riri makiuga ni marahaririirie migunda yao indi magaturura ni wagi wa bataraitha undu umwe na goro wa bataraitha ya matuka-ini. Migunda ni tuhaririirie kiria tureteire ni bataraitha. Kita guku ni undu wa ndeithike na kuona bataraitha ino twaheo ni Manabi. Ngatho nyingi muno tugucokia ni undu ni tuona kiria tukwirirwo na tukire nigetha tuone bataraitha tuthote guthi kuhanda tuone kimera thiini wa itura riri ya Heshima. Arimi othe murona haha kungikorwo kwina bataraitha ya subsidize matigiri haha ni gukumanisha bataraitha ino ikinyagira andu amwe na amwe no ndikinyagira murimi uria munini. Ngiribotera Inoro TV kuma Kiamaina gicigo-ini mbunge kia Bahati kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Thegio Robert wa Maina ni riboti iyo. Atongoria a kiama kia Jubilee ni mathiete na mbere na gutambia ngumo ya kiama kiu matura-ini. Muthenya wa ira munini wa mutongoria wa kiama kiu maundu-ini ma mibango Jeremiah Kioni akinyitana na atongoria aria manyita kiama kiu mbaru kaunti-ini ya Nyandarua marekinyirie mwena wa Gorika Olkalau kuria mararutire thirikari mahitia ni undu wa mathina maria magomeire bururi. Simon Ngure ni na riboti ino makiria. Kanitha wa Worldwide Gorika Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua ni gatagati ka makanitha maria atongoria a kiama kia Jubilee magitongorio ni munini wa mutongoria wa kiama kiu Jeremiah Kioni marekinyirie muthenya wa ira na kuhuthira mweke ucio kuhurira kiama kia Jubilee debe. Tukite guku wa mbere kunyitanira na andu aria mararugama rugongo ruru rwa Nyandarua na kiama kia Jubilee matongoretio ni gavana witu gavana Kimemia na twina andu maracari MCA, those who wants to be women rep, members of parliament. Ino tio timu yothe kuria gengi matakiri haha na nitwagia na kahinda ga kwaraniria na andu guku mwena wa Gorika tuthiite makiria ma makanitha matatu na hario ingi turathie thiini wayo ari njira imwe ya kwambiria kureka andu mamenye ati kiama kia Jubilee ni gikorwo ikirugamia andu iturwa ciothe kuma giti kia senator, governor, MP, women rep, MCA na twina ginya presidential candidate witu Matiang'i. Makiruta thirikari mahetia ni undu wa mathina maria magomeire bururi. Ateti acio maugite no nginya Kenya mehotore kurehe utongoria mweru hindi ya githurano kinene kia mwaka wa 2027. Bururi-ini wina thina tondu riri ona barabara ino tuokire ari ikirwo rami na turite oro uguo wathikiria guku kuri micii tari thitima haria ciakinyirio no hoire thibitari iria ciakagwo ni gavana Kimemia irio kuria ciari dawa gutire aikoni nyamu icio muretaga cicana cico ciothe ciatwikire rwimbo rwa kuinagwo ni ciana Sunday school ti program ingiteithia andu. Leadership eroka gwikira mbeca muhuko-ini wa Njiku ete kuhenia andu na kuona ati ciana citu ni ciathoma atumia itu kana ni andigwa kana single parent kana thuri itora mena mathina mena title deed ciao mena maundu mathi na mbere namo iria ritu aru citu bwa citu arame mucere arame kahwa arame macani kandi citu ciothe cia Mount Kenya na bũrũri wa Kenya ni ciathi na mbere. Ni ngwenda gwita atongoria ariothe ayuthi ariothe marenda kuingira utongoria-ini marore manifesto iria koretwo ho na kiama kia Jubilee kuma riria moire wathani na manifesto iria tuguthondeka going forward nigetha mahote gwithurira kiama kiria kingi ma consider thiini wa maundu-ini mao. Oho maugite ni mehariirie kunyitanira na atongoria angi thiini wa ngwataniro ya mung'ethaniro niguo kurunga utongoria wa bururi undu uria maugite ndungikinyanira hatari muingi kwiyandikithia kwa wingi ta aiki a kura na ukonyitana ta atongoria a ciama citiganite mwahu-ini wa mung'ethaniro. Turi thiini wa united opposition na nitunyitanire na ciama iria ingi ciri ho thiini na tukauga ni hari na wendo na bata wa andu manyitaniana na kuria iguru mone kana no matuhe one presidential candidate. Ukikuona uoga hata sisi tunasimama na Jubilee, utatuweka uoga sisi wafuasi members. Ukituweka uoga pale, ukiona uoga pale ukaliapi, unasukuma hapa na wengine, wanasukuma wao. Ribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Thegio Simon Ngure ndi riboti iyo. Ihinda-ini rimwe rero kwamba kumuka hanini tu no twacokereria ni tukorwo tukira riboti kuma kaunti ingi. When I'm pursuing my PhD, that's when we had
COVID-19. It came with a lot of, turbulences in our lives, but you still stay focused. You still go back to school. You still pursue what you want to do. During that time, you're also having children, which I'll not call mountains, but they come with a lot of responsibilities that need to ground you, to make you have to be very firm, you have to stay very focused, you have to balance all these roles. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Magaraine ya kirema kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kibuko yao. Emelok nanana nelelek yara tanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anera takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge and member Kavagara Club. At ZTech University, we equip you with global skills to thrive in today's and tomorrow's job market. Choose from market-driven programs in law, data science, computer science, nursing, software engineering, education, business, hospitality, media, IT, and international relations. Experience vibrant student life and ultra-modern facilities. Learn from expert faculty committed to your success. Grow beyond the classroom. Call our admissions consultants and join our May 2026 intake. ZTech University, inventing the future. Kauka mwana ma, nikaire mwana. Yue kukera tia, nandirende sa jama. Kafandere mwana, diria kaneneha. Ajuri neno, kamwira mayothe. Kapa kwaria ma, goro ihone. Ndaguthaitha tu witikire rutuike rugambi thimu-ini yaku na ni undu muhuthu uthio hihinya *860*411# no ririkane Inoro TV ni mucii wa aini othe. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro ma Inoro miaraho. Afitha a borithi unyitanĩri-inĩ na arunao a wathani wa matura gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ maikĩtie ngono mwĩkũĩrwo mũnene wa wendia wa njohi cia ibango itũra-inĩ rĩa Bondeni taũni-inĩ ya Bahati hamwe na njohi iria ihithũkĩtwo nĩ afitha aya nĩ kemiko mũthemba wa ethanol ta 20 ũndũ ũmwe na bagiti cia njohi ya mĩnyore makĩria ma 300. Robert Wamaina mwandĩki witũ wa Nakuru nĩ na riboti ĩno. Firigiceni ĩno ĩtongoririo nĩ maabitha a borithi kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Bahati ũnyitanĩri-inĩ na maabitha a wathani wa matura gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũrĩa mũtumia ũmwe aikĩtio ngono agĩkuruhanio na wendi ũyũ. Jana tulipata habari ya kuwa kuna mama yeye huwa anauzia watu pombe haramu, so tumeraukia yeye na tumekamata yeye na pombe. Mpaka sasa ako sel, tunangojea kupeleka yeye kotini kesho. Tumenasa pombe yenye imetengenezwa tayari kukunywa packets 375 na yenye haijakuwa diluted 30 liters. Thina wa njohi cia ibango gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati ti hĩndĩ wambĩrĩria kũrĩa ikuũ cia mũingĩ mahinda kwa mahinda ikoretwo ikihanĩka. Maabitha wathani wa matura na atongoria a mũingĩ makiuga ũyũ nĩ thĩna ũrabatara ngwatanĩro ya thirikari na mũingĩ. Kazi ya pombe itaendelea kupiganwa usiku na mchana. Tutapigana na vita dhidi ya pombe mpaka ishe. Bare no nĩ kwenda ona andũ othe ateti na andũ othe a biashara
manyitanire na administration na manyitanire na borithi nigetha njohi ni huranwo nayo nigetha hote kunya ni ukite muno makiria. Njohi ĩno ĩhithũkĩtio kĩroko kĩa ũmũthĩ o rĩrĩ nake mũtumia wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ arokire gũkorwo nake akuĩrĩire nyũmba-inĩ yake, maabitha a borithi makiuga arekwĩrwo ararĩ mũrĩu mbere ya ageretwo ngero ya kũnyitwo kĩa hinya na gũcoka kũragĩrwo nyũmba-inĩ yake. Bahati nĩ ũrakora nĩ kũrathikwo ayuthi aingĩ mũno nĩ ũndũ wa njohi cia ibango na ni ikiricite insecurity igakorwo iguru muno. Urakora vitu do basic ta ngũkũ mbũri ona kuiga gũkũ ikoetwo ithire. Vijana wanapotea, pombe hii si mzuri, inaweza leta madhara sana kiuchumi, kiafya na hata kwa familia. Maya marahanĩka rĩrĩ rũhonge rwa ũcirithania bũrũri-inĩ rĩu rũtitikithĩtio mũrigo wĩgiĩ mbara ya njohi cia ibango thutha wa ekwĩrwo anene thũgũrĩ-inĩ ĩno gũthiĩ na mbere na kũrekererio na bodi na kũhũndũka matũũra-inĩ kwendia njohi ici. Manyita njohi magatwara gatuĩka thi prosecution ĩgacoka gatuĩka atĩ no ithire gũthimwo gĩthumo ĩgĩgathimwo na ĩcoke mĩkora ĩgakorwo ĩthondekete njĩra ya kweherera igoti-inĩ na kũhakana igoti-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Thegio Robert Wamaina nĩ riboti tukirora ciĩgiĩ ũtongoria mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtio kũiyũkia mĩeke ya ũtongoria na gwĩtĩkĩra gũkahũranĩra iturwa itiganĩte thĩinĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte wa 2027. Atongoria magĩtongorio nĩ mũnini wa spika bunge-inĩ ya Kiambu John Njiro maugĩte mbeũ njĩthĩ matũraga meragwo atĩ nĩo atongoria a rũciũ no rĩu ihinda nĩ ikinyu maikarĩre itĩ cia ũtongoria. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ atongoria matiganĩte hĩndĩ ya kũrugũrio kwa ibuku rĩmwe rĩrĩa rĩandĩkĩtwo nĩ mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa Thika. Ibuku rĩrĩa rĩrarĩrĩria maũndũ megiĩ ũtongoria. Rĩrĩa inspiration kũrĩ andũ arĩa ethĩ nĩgetha marahũke onao nĩgetha mambie gũtongoria. Nyandĩkĩte ibuku rĩrĩ nĩgetha ona ithuĩ andũ ethĩ tuonekane atĩ ona ithuĩ nĩ tũramenya na nĩ tũrabatara gũtongoria to the next generation. And rĩu ihinda nĩrĩo rĩrĩ ti rũciũ o toguo tũkoretwo tũkĩrwo. Nyandĩkĩte ibuku rĩrĩ na nĩguo tũkũrĩlaunchaga ũmũthĩ nĩgetha tũheane statement. Oguo Simon Lewis na angĩ aingĩ mareyumĩria kwandĩka mabuku na ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrei ũhoro wa gũthoma tondũ ciana citũ wathiĩ warĩria mwana kĩũria ũiguaga akĩaria na Sheng ndara understand kĩrĩa araria no angĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo mũtugo wa gũthomaga mabuku ona lugha yake nĩ gũcenjia. Kwa hivyo sisi kama serikali ya Kiambu tumejitolea kufanya kazi na wananchi wote especially youth, na ndio tumeanza na legacy hapa Thika, na najua tutaingiza youth yetu kwa serikali kwa sababu budget tunapitisha juu tunaweka pesa ya kuajiri vijana. Hatutakubali serikali ya matangi ishe bila kuandika vijana vile tumeahidiwa. Hatuko tunaambiwa kesho viongozi. Rĩandĩkithia rĩa kũnina nyũmba cia ciana iria itarĩ na cikaro gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rĩreganĩtwo narĩo nĩ gĩcunjĩ kĩa aikari a mwena wa Nyali kaunti-inĩ ya Mombasa. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũrĩanĩra na ciana iria itakoragwo na aciari kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyali, aikari a maugĩte ciana nyingĩ igarũrĩte mĩtugo nĩ ũndũ wa gũikara wega mĩciĩ-inĩ ĩno. Maugĩte kũngĩkorwo kũrĩ na mĩciĩ ya ciana itaratwarithia maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire, ĩyo nĩyo ĩbatiĩ kũninwo no ti gũkuithia mũrigo arĩa matahutĩtio. Tũngĩkorwo nĩ tũkũgirio o toguo mũnene witũ arũgamĩte na koiga atĩrĩrĩ children's home itikandĩkithio, nĩ ciana nyingĩ mũno igũteceka, nĩ ciana nyingĩ mũno igũtiga thukuru, na nĩ ciana nyingĩ mũno igũkorwo igĩtuĩka mĩkora. Ũguo rĩ nĩ wega mũno na no hoe nginyagia thirikari itũ mahote gwĩtĩkĩria children's home mandĩkithio rĩngĩ, mũndũ ũrĩa wĩna marũa ahote kũrenew, na ũrĩa ũkĩrĩ na ũhoti rĩ angĩhota kũiga children's home rĩ ahote kũiga children's home na eheo marũa. Kĩndũ kĩrĩa tũrenda rĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa thirikari yakoretwo ĩgwetete ĩkoiga atĩ nĩ moru marekorwo magĩkwo children's home-inĩ rĩ, nĩ tũrenda makorwo makĩrorwo. Children's home ĩrĩmwe rĩ ingĩkorwo hihi ĩgĩkĩte kaũndũ koru rĩ nĩ ndĩrahoya ĩyo in particular ĩhote kũrũgamio, no ti kuga atĩrĩrĩ children's home ciothe handũ ciarũma Kenya rĩ
irugamio. Undu ucio tutikuona tongiagirira muno tondu thirikari ena wira muingi muno na ni wega hindi ria andu merutire makanyita ciana ta ici ihota guteithĩrio handũ ta haha tondũ nĩ megũkorwo mandĩkithĩtio na nĩ mekũrũmĩrĩra mawatho marĩa mothe mabataire nĩ thirikari mekũrutwo nĩ thirikari maheo rũtha mathiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ciana icio tondũ ciana ici ingĩtuĩka nĩ ikwehera kana nĩ ikũrutwo handũ ta haha kana home ta ĩno ĩhingwo ciana nyingĩ igũcoka kũrĩa irarĩ kũrĩa macukuru-inĩ koguo tũngĩhoya thirikari ĩrũmbũiye home imwe ta ici iraruta wĩra wega iheo marũa ithiĩ na mbere no iria ingĩkorwo itakũruta wĩra wega icio thirikari no one ũrĩa ingĩka nayo. Kamĩtĩ ya hamwe ya thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩrĩa ĩrateithĩrĩria gũkinyanĩria urutithania wa wĩra ũrĩa President William Ruto na Governor Johnson Sakaja mekiranĩire kĩrore nĩ yanjĩtie cikaro ciayo. Kamĩtĩ ĩno yanjĩrĩirie cikaro icio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndereti nene arĩ kũng'ethanĩra na ũgwati wa ngero ya mwaraho ĩrĩa ĩgũmĩire Nairobi kuma o juma hĩtũku. Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩtanyĩtwo gũtarĩria kũrĩa makĩria ma ciringi bilioni 25 cikuma nĩgetha iteithie gũthondeka mĩtaro ya maĩ, barabara, ndaraca o hamwe na mathukuru kaunti-inĩ ya Nairobi. The cooperation agreements looks at certain areas. It looks at roads and infrastructure. It looks at housing. Of course, the river regeneration coming at a time when we've had quite a disaster with flooding, legal and governance issues, environment as well, which are all, we need working teams. Tũgĩthiĩ na mbere aciari arĩa maikara na ciana iria irĩ na mawathe nĩ makũngũĩrwo na gũtugwo nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa andũ a wendi mwega na arĩa makoretwo makĩrũmbũiya na gũtetera ihoto cia aciari a mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩ matarĩirie moritũ marĩa magethagĩra kũgerera ciana ici makiuga mabataro macio matũmaga maremwo nĩ kũruta mawĩra mangĩ. Moses Ngige nĩ atũharĩrĩirie riboti ĩno. Itũũra-inĩ rĩa Ngoigwa Thika nĩguo aciari a ciana iria cirĩ mawathe magomanĩte haha magĩtugwo na mbegega nĩ gĩkundi kĩa Hope and Live. Zera Wairimu akiuga aciari aya makoragwo mohetwo na ona maita maingĩ matihotaga kũruta mawĩra mao o tiga gũtangĩkĩra ciana ciao. Maũndũ macio mothe ndĩmwĩkagĩra ndĩ ũmwe wao na nĩkĩo no njuge nĩ kwĩ maũndũ ngũrani marĩa tũgeragĩra ta caregivers. Ũmwe wamo nĩ gũkorwo mĩĩrĩ itũ nĩ ĩnogaga, nĩ tũkoragwo na ũhinyaru wa mĩnoga nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩrora mũndũ wĩ mathaa maya mothe, nĩ gũkoragwo na ũhinyaru wa ndawa, maũndũ maya ma gwetha mbeca cia kũgũra ndawa ngũrani ona ningĩ nĩ tũkoragwo na ũndũ wa overcome stigma. Mutumia agĩa kana kena wathe tukamũhe kĩande gĩa kũrĩrĩra nĩgetha mutumia ũcio aigue akĩendeka. Na mũthenya ũmũthĩ tũgũkĩte nĩgetha twarie na atumia aya magĩte twana twĩna wathe nĩgetha tũmanyitĩrĩre tũmomĩrĩrie na nĩgetha onao maigue me party itũ. Joseph Njuguna ũmwe wa aciari arĩa maikaraga na ciana ciĩna wathe agĩtarĩria ũrĩa gũtungata mwana wĩna wathe gũkoragwo arĩ wĩra mũritũ. Ciana ici nĩ ciendaga mũtugo ũcũrũ na facilities ciothe cia mũndũ ũtekwĩhota. Ũteithio nĩ ta ndi monagĩra ũteithio mũiganu tondũ ndutaga wĩra wa ciĩbarũa, ndutaga wĩra wa mĩako. Na rĩrĩa itarĩ nake ndigaga cũwe nake tondũ nyina ndakoragwo hakuhĩ. Thirikari ĩkĩũrio kwagĩrithia mũbango wa kũrũmbũiya ciana iria cirĩ wathe hamwe na aciari arĩa mamatungatagĩra. Nĩ tũrona ta thirikari nĩ tũrũmbũyagia mwena ũmwe no nĩ tũngĩenda yongerere ũrĩa yenda ĩhotaga gũteithia andũ arĩa mena ciana cina mawathe. Ona toguo gũkoretwo gũkĩrwo no twende kĩndũ gĩtagwo tax exemption ya caregivers. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ tũngĩenda kĩgĩna kĩu kĩingĩhe nĩ ũndũ wa ciana iria nginya citathiaga thukuru. Nĩ tũiguaga nĩ gũkorwo na capitation ya andũ arĩa ya ciana iria cina wathe cithiaga thukuru no arĩa maikaraga mũciĩ gũtikorwo na capitation. Na no twende thirikari itũ ongerere kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo andũ arĩa mena mawathe. Ũndũ wa mbere nĩ tondũ ciana ici citũ nĩ ciongererekete mũno na rĩngĩ aciari nĩ makoretwo mena mũrigo mũnene na mũno mũrigo wa kũgũra ndawa. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.
Thegio gige nĩ riboti ĩyo. Tukimũrĩka ciĩgiĩ ũrigiti mũbango wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA nĩ ũthiĩte na mbere na kũritũhĩra mũingĩ matũũra-inĩ amu kũringana na aikari a matũũra matiganĩte ma Kajiado ya rũgongo. Mũtaratara ũyũ ndũkoretwo ũkĩmarĩhĩra marĩhi mao ma thibitarĩ ona thengia wa kũũgatĩra. Kumana na ũguo rĩu ikundi itiganĩte nĩ ciambĩtie kũheana motungata ma ũrigiti matarĩ marĩhi ta ũrĩa Wacuka wa Kĩarĩ aratarĩria. Kanitha-inĩ wa Catholic wa Embulbul gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩkuo magana maya ma aikari mekinyĩtie kwamũkĩra motungata ma ũrigiti matarĩ marĩhi. Nĩ haha gũkũrĩkanĩte atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari gũkũ nĩ magũmĩirwo nĩ mathĩna ma maitho, mũrimũ wa cukari gatagatĩ-inĩ ka aingĩ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa woka na twahota kũrora na twamenya hihi no ũkorwo na thĩna ũcio nĩ tũrakũhe ndawa na nĩ tũrahota nginya gũgũteithĩrĩria mwena wĩgiĩ mĩrĩre niguo uhote gũikara maisha ma kawaida o ta ma mũndũ ũrĩa ũngĩ. Wale ambao wanataka maybe kutolewa, kuna kitu inaitwa cataract ndio waweze pengine kukua na macho ambayo iko sawa. Pia hao tuko na surgeons ambao wanafanya kazi kama hiyo. Turoka mĩciĩ-inĩ kwao. Mĩciĩ-inĩ kwao moka-rĩ tugacemania gũkũ kanitha-inĩ o ũrĩa mũndũ angĩoka kanitha magoka makamũrĩkwo makonwo na matirĩ na gwĩtigĩra mũno tondũ nĩ harĩ andũ metigagĩra gũthiĩ thibitarĩ makona ta maramenwo, koguo ũndũ ũcio tũtikoragwo naguo. Rĩu tũmatwaraga ũndũ megũthiĩ me comfortable na environment yao tondũ marona mabrother make na sister make na andũ arĩa othe mena maũndũ mao. Koguo magakorwo nĩ gũteithia turamateithia. Ĩndĩ kũrĩ oro ũguo mũingĩ matũũra-inĩ nĩ makoretwo magĩtetio nĩ mĩhĩnga mĩingĩ mũtaratara-inĩ wa marĩhi ma thibitarĩ rungu rwa kandi ya SHA na ũguo ona thibitarĩ imwe igĩthura kwaga kũhũthĩra kandi ici. Ingekuwa vizuri sana kama ingefanya kwa sababu watu wengi ni wagonjwa, wako na stress, maisha yamekuwa magumu, mishahara hakuna na imepungua, kwa hivyo stress ni nyingi sana. Kwa hivyo matibabu kama haya sio kwamba watu wanapata madawa tu peke yao. Kuna ushauri unatolewa kwa kisaikolojia, kiafya, lifestyle diseases na kuambiwa vile wanaweza kucope, resilience na maisha yenye yako hapo na kuwa na matumaini pia. Kwa hinda rĩrĩ SHA gwitũ tutiroya tondu nĩ koretwo na mathĩna maingĩ na nokĩo tũngĩũria nginya thirikari na Ministry of Health ĩtuĩke ya kũrora nĩguo nginya andũ arĩa othe tũkuona haha tũgũkorwo tũkĩmahe ribaro kũmatũma thibitarĩ iria nene ta Kenyatta kana Ngong sub county makorwo magĩteithĩka. Harĩ maya mothe thibitarĩ cia mũingĩ na thirikari magĩikĩrio rĩtana rĩa gũkinyĩria mũingĩ motungata ta maya amu kũrĩ onao marĩ matũũra-inĩ matangĩhota ona kuona tigiti wa makinya thibitarĩ-inĩ. Let also public government hospital coming out getting into the community because unapata mtu anakosa hata shilingi 50 ya kuweza kutumia kwa ajili ya nauli, waweze kufikisha huduma kama hii mashinani, watu waweze kusaidika. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Embulbul Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Thegio Wacuka nĩ riboti ĩyo. Tukiuma Kajiado naguo mũingĩ wa itũũra rĩa Raithaki na Ngop kaunti-inĩ ya Nyandarua ũrokire gũcina nduthi igĩrĩ iria marekwĩra nĩ cikoretwo ikĩhũthĩka ũici-inĩ wa mahiũ mwena ũcio. Ene nduthi ũcio marekwĩra gũkorwo makũiyĩte ng'ombe iria ikorirwo ithĩnjĩtwo gĩthaka-inĩ kĩmwe matĩna manini kuma mũciĩ kũrĩa irerĩkana iraiyĩtwo Hwaĩ. Simon Gure nĩ na riboti ĩno. Aikari a itũũra rĩa Raitha marokire gũcina nduthi icio thutha wa ene cio arĩa marekwĩrwo nĩo makoretwo makĩnyita itemi ciĩko-inĩ cia ũici wa mahiũ gwĩthara gũkĩroka gũkĩa ũmũthĩ na gũtiga inuku cia nyama na nduthi ciao thutha wa kũhithũkĩrwo nĩ mũingĩ. Kũrĩ thaa mũgwanja ng'ombe nĩ ĩrutirwo nĩ yohorirwo na yarehwo na yatuĩka ya kũra ona nĩgaca ũnjiguire gakĩania ndacoka ndageria kũrũmĩrĩra na rĩrĩa ndũmĩrĩire nĩ njokire ndamĩkora ĩthĩnjĩirwo gũkũ mĩtĩ-inĩ. Ũici wa mahiũ matũũra-inĩ ma Mũtĩ-inĩ, Kahuru, Injinia gatagatĩ ka matũũra mangĩ nĩ thĩna mũnene ũgũmĩire aikari a gĩcigo gĩa Kĩnangobu kahinda-inĩ ka mĩaka 3 mĩhĩtũku. Raiya nĩ maumĩrire na ũingĩ mũno tondũ mena marakara mũno nĩ tondũ wa ũrĩa mageretwo ngero na ngwĩciria nĩ moire ikinya na magĩcina nduthi icio na tuona meka ũguo at least
nĩ mageririe harĩa mekũhota. Mũthuri wa nyũmba 10 ona cibũ nĩ makorire ikĩhĩa na raia uma na marakara maingĩ mũno, na makiuga na mũndũ ũcio nĩ mekũmũrũmĩrĩra na nĩgetha mamwethe tondũ matingĩtĩkĩra o marĩithagie nao magoka makanyamario nĩo. Itũra rĩrĩ ritũ nĩ tũgeretio maita o mana. Wa mbere nĩ uga kwa pastor nĩ gwathĩnjĩtwo. Harĩa ningĩ mbera bere harĩa haitũ he ng'ombe ĩmwe ranyitĩtwo na ĩkarehwo no bahati njega nĩ twahotire andũ nĩ mahotire kuma na makĩmũrĩka ũguo aici makĩũra na yathecetwo haha ũguo ona rĩu no kĩronda ĩrahonia. Mũrĩmo ũrĩa wa Manyata nĩ kũrathĩnjĩtwo ĩngĩ, Kanyuge nĩ kũrathĩnjĩtwo ĩngĩ. Mũingĩ rĩu ũrĩtie maabitha a borithi kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio nĩguo gwĩthema na ciĩko cia mũingĩ kuoya watho moko-inĩ mao. Kũrĩ andũ magũrĩte nduthi na magatua nĩ gũkua makuaga nacio, no wĩra wao ũkoragwo wĩ wa kũiya, na tondũ igoti rĩa mũingĩ ndaigua mauga igoti rĩao nĩ maguta na mwaki, na nĩguo meka ũmũthĩ mauga manyita mũici gũtirĩ kũndũ marĩ mũtwaraga no kĩbiriti na maguta. Ona gũkĩrĩ ũguo cibũ wa itũra rĩu Maiko Gathu nĩ ikĩtie rĩtana kũrĩ maabitha a borithi kũnyitanĩra na mũingĩ nĩguo kũhikia ciĩko cia ũici mwena ũcio. Ngũmoria matikoyage watho moko-inĩ mao, no kĩrĩa tũgwĩka tondũ bikibiki ĩmwe nĩ ĩratuĩka nĩ ĩramenyeka nginya mwene, nĩ tũgũkinyĩra nginya tũtigĩre nĩ twamũnyita, ona thame gũkũ no tũkũmũkinyĩra kũrĩa arĩ, nĩ ũndũ ithuĩ tũtingĩtĩkĩria ũhoro wa ũici, na nĩ ngũria ona arĩa angĩ ona honge iria ingĩ cia thirikari rĩ citũteithĩrĩrio, na niĩ nĩ ndĩhota nĩ rũmwe ona ni wanakĩona mathĩna ta macio, ũguo tũhote gũkorwo tũkĩnyita mũndũ ũcio na arĩa mauma nao. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na ihinda-inĩ rĩmwe rĩrĩa tũkwamba kũmũka o hanini tu twacokereria tũkorwo tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ, ndũgathiĩ haraya. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Mũrĩmi wa kahũa, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũramata magetha maku ma kahũa nĩgetha ũkagĩa na magetha maingĩ mwaka-inĩ. Amu mbura yambĩrĩria kura, mũrimũ wa coffee berry disease kana CBD nĩrĩo wambagĩrĩria gũtharĩkĩra kahũa na gũgathũkia. Agvanta 500 SC kuma Farmfix Africa Limited nĩ ndawa ya kũhũrana na CBD. Ambĩrĩria gũtũmĩra Agvanta o tene kĩro kĩoma. Agvanta nĩronekana Agrovet nĩwe gũkuhĩrĩirie. Kahawa bora na Agvanta. We mũciari kana mũrutwo ũretha college, karibu Transafric College Thika Town. Kwĩyandĩkithia intake ya April na May 2026 nĩ kũrathiĩ na mbere. Twĩna kothi cia craft, certificate na diploma level ta business management, hotel and catering, barista, hairdressing, mass communication, IT, electrical na motor vehicle engineering, plumbing, caregiver na ingĩ nyingĩ. Nĩ twethagĩra arutwo aitũ mawĩra na attachment gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Twĩna hostels hamwe na irio kwa marĩhi mabacĩrĩre. Ũhoro makĩria tũmarĩtwa rĩaku na kothi kana ũtũhũrĩre thimũ 0722 518 307. Transafric College Thika Town, developing people, inspiring future. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin.
Na mwiroreri ihinda-inĩ rĩtũ korwo tukimurika kuria iharo-inĩ kuria guthi ciaria KPL bũrũri-inĩ nĩ Gor Mahia ni maraikirio nja wa mbĩtĩka cia gĩkombe kĩa FKF thutha wa kũhotwo na bao 1-0 nĩ kĩrabu gĩa gĩkĩro gĩa thĩ BB Bread harĩ ngucanio ĩrĩa ĩrathakirwo kĩharo-inĩ kĩa Nyayo ira hwaĩ-inĩ. BB Bread arĩa merega gũikia AFC Leopards nja wa mbĩtĩka ici gĩkĩro-inĩ kĩa timu 64 irabungire bao ĩno ya mũmwe ndagĩka-inĩ ya 84 ngucanio ĩno ĩtigĩtie ndagĩka 6 ikinye muthia. Coach wa Kogalo Charles Akonal araikĩtie athaki arĩa marathaka ngucanio cia rigi na aranjĩrĩirie na arĩa matakoretwo na mweke wa gũthaka no ona itua rĩu rĩa kũingĩria nguthi Ezekiel Asifua, Paul Ochwanga na Musa Sheriff rĩtina ciara matunda. Meharĩria ma Kenya magũthagania mashindano mathĩ ma mahenya ma ngari nĩmo WRC Safari Rally nĩ mahũrĩtwo njeki thutha wa kwamũkĩra mũigana wa ciringi mirioni 48.5 kuma kũrĩ kambuni ya gũthondeka ngari ya Cefao Mobility Kenya. Thengia wa gũtiriha mĩhang'o ĩno, Cefao Mobility Kenya nĩ ithiĩte na mbere na kũhũra njeki ũkũria wa mũthako ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya gũkũria matereba a gwĩthegea na a gatagatĩ ka mĩaka 12 na 17 makiria kuma kuria matũra-inĩ. Kambuni ĩno oho nĩ hotete gũthondeka ngari cia mũthemba wa prototype cross car iria nĩ imwe irĩkĩtie gũthondekwo wa mũigana wa ciringi mirioni 3.7. Yeah, last year was my first time doing the Safari Rally. Really exciting. It's more like an adventure compared to some of the rallies and a really unique event. So was happy to do it and I was 4th last year. So it was actually, the result was still. Last year was quite close in the end, but of course the weakest point of the season for us was the mid-season, specifically the dry gravel rally. So definitely looking to improve in those areas. But of course it's a long championship. We need to keep a similar level of performance, but of course find some key events where maybe we didn't perform as well last year to look for improvement. We actually continue giving a lot of transport support to the Safari Rally team in Kenya, as well as a lot of the other materials, and we are proud to be associated in sponsoring the WRC Kenya because it brings in a lot of visibility for us. Na mwiroreri hau nĩ otũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ mainoro mĩaraho. Mohoro mangĩ nĩ wona ciehanda thaa 10 gaucokeria ngatho nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Na mbere thiĩte ndambũre David Waiganjo kũrĩa Banana kwa Njoki na James Thairũ aratũrora Ekata na Mary Hector ũrĩa nake kũrĩa mwena wa Gaturi. Ngamwerithĩria mĩaraho mĩega tũcemanie ciehanda thaa 10. Nĩ njĩtagwo Kate Muthoni.